Agitangatha gucabithio kwa maritwa maya ngathĩti-inĩ ya thirikari, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati oigire ahũthĩrire hinya ũrĩa ahetwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 88(4), 93, 95 na 97 cia gatiba ya bũrũri hamwe na gĩcunjĩ kĩa 39(1) na 11A ya watho wa gĩthurano gucabithia marĩtwa ma atongoria aya ta ahotani a gĩthurano kĩnene. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 126 igĩrĩ gĩa gatiba ya bũrũri, ambunge magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na gĩikaro kĩa mbere thĩinĩ wa thikũ 30 thutha wa gĩthurano. Ũguo ambunge magĩrĩirwo nĩ kũgomana gũgĩkinyĩria mweri 7 wa kenda. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mbere, ambunge makambĩrĩria na kwĩhĩtithio na hau macoke mathure speaker na munini wake. Thutha ũcio ambunge nĩ magathura atongoria bunge mambĩrĩirie na mũtongoria wa arĩa aingĩ. Ona kũrĩ ũguo, marĩtwa ma ambunge gũthukio matinacabithio tondũ nĩ gũkoretwo na ndũgamano ciama-inĩ imwe cia kĩũteti ũhoro-inĩ wĩgiĩ arĩa megũthukio. Hamwe na maũndũ marĩa ciama cia kĩũteti no mũhaka ithingate igĩthukia ambunge nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe, atumia, mbeũ njĩthĩ na aruti wĩra. Marĩtwa ma mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake mekĩrirwo ngathĩti-inĩ ya mwanya thutha wao gũtangathwo ta ahotani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.